uma no nginya Mwathani arogocwo hwaini wa umuthi ni honokete Jesu ni mwathani. Undu wa mbere ngomba gwika ni nguhoya tu turugame ithuothe nigetha tuhe aciari akwa eri gitio. Murathima no muikare thi. Ndiũ nĩ atĩa ingiuga no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo ahete ngakorwo na aciari akwa. As a last born nĩ mũĩ mwana ũrĩa mũnini nĩ akoragwo hakuhĩ mũno na aciari na nĩ akoragwo endetwo mũno nĩ aciari ake. Niĩ ndarerirwo ndĩ kĩhinga nda na ngĩonio wendo mũingĩ mũno nĩ aciari akwa na baba itũ atũtigire 2021 nawe ona ndarwarire kahinda kanene, arwarire wiki ta ithatũ agicoka akihurũka. My mom nake ndambirie kũrwara tene, ambĩrĩirie kwĩ mweri wetano akĩambia kũimba kũgũrũ. Ambia kũimba kũgũrũ nĩguo atwarirwo thibitarĩ na tweciragia no kawaida egũthi athondekwo na ainũke. No rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ nĩ kũmaka twamakire tondũ tũtiecirĩtie nĩ ũndũ serious, tondũ ndagĩtarĩ macokanirie ihenya na hau na magĩũka na gĩtanda magĩtwĩra tũmũigĩrĩre hau tũmũtware agakome wodi. Nĩ tũranirie mathĩ ona akorwo ndegwĩtwaraga rĩ arakĩonekana ndarĩ na ũru ũcio mũnene. Rĩrĩa athire wodi ona ndaninire. Okay, athiĩ wodi nĩ athondekirwo thikũ 2, ya gatatũ tũgĩkora nĩ ekĩrwo oxygen. Ekĩrwo oxygen akĩnina wiki 3 akĩhana ta recover akĩinũka mũciĩ. Ainũka mũciĩ aninire wiki 2 ningĩ akĩnyitĩka kĩũndũ ũguo ahanaga akahũma tũmathĩna maingĩ ũguo. Rĩrĩa ningĩ atwarirwo hĩndĩ ĩyo ahũma gwĩtuĩka no ekĩrirwo macini-inĩ. Mami witũ nĩ aikara macini-inĩ for 2 months. Arata akwa nĩ moĩ ona andũ a kanitha nĩ moĩ na nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya. Ngai aromũrathima. Ndiecirĩtie nĩ hakinya handũ ndikarĩte ngeciria atĩ kwĩ hĩndĩ ngaikara itarĩ mami na baba. Ndirĩ ndaikara ngeciria atĩ kwĩ hĩndĩ ngoyaga ngari yakwa ndakinya gate-inĩ gũtirĩ na mũndũ wa kũndũnga. No tondũ Ngai ndoragio kĩũria na ekĩte kũringana na ũrĩa onete nĩ wega, ndĩ kuohora mami o ũrĩa ndohorire baba witũ na ngĩtĩkĩra. Nĩ hararĩ haritũ mũno tondũ niĩ thabarĩ ĩyo yothe ndathiĩ na mami arata akwa nĩ moĩ. Niĩ ndeciragia no ũrĩa angĩthi athondekwo ahone acoke mũciĩ na tũmuonage. Kwĩ hĩndĩ twathiĩte kũmuona na arata akwa a kanitha kũrĩa gwitũ JCM na mũthenya ũcio Ngai akĩringa kĩama. Mũtumia mathĩ tondũ ndaragia akĩaria na akĩarahũka na akĩambia gũthiĩ. Rĩu kumania na hau ngĩona rĩu mami nĩ ahona
na mathina make nĩ mathira. No akinina ninge ta wiki 2 agicokio thibitari. Acokio thibitari niguo aratũrire oxygen-inĩ nginya kũhurũka gwake. He kiugo kĩmwe itakariganĩrwo na nĩ ngũtũra ndĩkĩnyitĩte. Mami witũ nĩ atumia arĩa atana. Mami witũ anarera nginya ciana citarĩ citũ. Mami witũ ananyitĩrĩra ingĩ. Haha ndĩna my cousins no mamwĩre gwitũ gũtirĩ kwaga andũ. Na gwitũ gũtirĩ kwauma mũndũ na nja akaga kũheo gĩkombe kĩa maĩ nĩ mami. Na hau nĩho nderutire gũkoragwo ndĩ mũtana na ngĩruta ũhoro wa gũtĩaga andũ othe. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte bũrũri wa Thailand nĩ ngũtĩa mami na baba marĩ harĩa marĩ kuma tu-inĩ tondũ ndamatigĩire ciana ciakwa. I have 2 kids arĩa matoĩ nĩ ndĩ ciana 2 na hĩndĩ ĩyo ciana ciakwa ciarĩ nini na mami ndanogire. Nĩ arutaga mawĩra marĩa mothe ciana nini cingĩrutĩrwo atekũnoga. Mami nĩ ngũtũra ngũtĩĩte na nĩ ngũtũra ngwendete. Ũrĩ wĩ kũu ũrathire gũkwĩra tu ũhurũke ũhoro. Ngai nowe ngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũ hinyĩrĩrio. Cokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ, macio mothe Baba nĩamo. Tuine rĩngĩ Ngai nowe ngĩhota kũmenya gĩtũmi gĩatũ hinyĩrĩrio. Tanambĩrĩrie ngwenda na gĩtĩo kĩnene Reverend Julius no ngũgwĩta nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai wambe ũkĩhoere ngoro ĩno. Ĩkana itiguo tondũ thayũ ũrĩa ũtangĩhota kũhe mũndũ Ngai nĩ aheanaga. Na wega wa Ngai witũ endaga o kũigua aretio kĩ. Tũngĩmwĩtia thayũ kwambĩrĩria rĩu nginya rũciũ rĩrĩa Anita agakorwo akĩrekereria mamu wao. Ngai mwene thayũ, Prince of Peace, ucio kĩhumo gĩa thayũ ndangĩtwagĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana na Ngai nĩagũkũrathima. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Twenda kũhoera Anita thayũ. Nĩ tũĩ gũkwĩrwo nĩ mũciari. Mũciari nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ hakuhĩ mũno na mũndũ, and therefore we can understand the pain that Anita has. Na kwa twenda tũmũhoere na tonie ngũhoya. Nĩ tũkwenda tũgayane kĩeha kĩa Anita kũgerera mahoya maitũ tondũ kĩeha kĩagayanwo nĩ kũnyiha kĩnyihaga. Na githĩ tiguo? Na kwa hivyo ningependa tusimame juu nĩtũrũgame na igũrũ nĩgetha tũkĩhoya o mũndũ ateme itemi na kiugo kĩmwe. No ũkorwo kiugo gĩaku kĩmwe nĩkĩo gĩkũhe Anita hinya, nĩkĩo gĩkũmũhotithia kũhota kwĩhanda wega na kũrũgama wega nĩgetha Ngai amũhe hinya akahota gũthika mami wao mũthenya wa rũciũ. Ndagĩka ĩmwe tu tũtanahoya mahoya official, tumũra kanua gaku na wĩre Ngai ũndũ igũrũ ya family ya Anita, ona to Anita ika nginya ciana ici gitarĩ haha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngathainĩ twagũcoka muthenya wa umuthi ni twagucokeria ngatho na mwathani witũ ni twagũtĩĩa mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watuhe nigetha tũmĩrĩria wa sister Anita, kahinda gaka ka maithori, kahinda gaka ga kĩeha, kahinda gaka mũthamaki mwega angĩrora thĩ yothe no na maũndũ mothe ta matanĩte upside down nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mami wao. Ndahoya muthenya wa umuthi we wanomanĩrĩria, we wanatũma andũ arĩa aingĩ manakwĩrwo nĩ aciari o torĩa Anita akwĩrĩirwo
no ugatuma magie na hinya na uhoti, na mwathani gutuma matorie ruo, ugituma matorie maithori, ona ugituma mwathani kiukanio kiu gia makora nigiokira na gigithira. Mwathani twakuhoya we wanomaniriria ona muthenya wa umuthi umiriria Anita, umiriria ciana ciao iria nacio itigitwo ni mami wao na baba wao, umiriria brothers ona ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni twi muthamaki mwega gukwirwo ni kuri ruo, separation ni ruo, na ni twi ruo ru mwathani kuri ingo cio rwaragia ciugo, no ciugo ikaga kuigana kumiriria mundu, no we tondu ni wikumaniria na njira ya mwanya twahoya muthenya wa umuthi umiriria Anita thiini wa ritwa ria Jesu. Kiehana maithori make muthenya wa umuthi mwathani twahoya uromugiria, tondu we no uhote kuhikia hinya waku hari ithuĩ tũtangĩkinya na ciugo citũ thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ tondu wa nginya arĩa matarĩ haha mwathani